Athengia mutaratara uyu kugomirwo ni mbara Makiria kuma kiama-ini gia gutetera aruti a wira kotu na guthii igoti-ini kuregana na aruti a wira kurengwo kigina mutaratara-ini uyu. Akenya ingi nimonanitie wendo munene hari mutaratara ucio. Mutaratara uyu ukihurwo njeki na njira nene ni Thothaiti cia waki wa manyumba. Kambuni ya Urithi igitanywo kuruguria tabarira ya mwanya kuri amemba ayo kuria magukorwo makimakira nyumba migunda-ini yao mugaru na gukorwo magiakirwo o gicigo-ini kimwe tu ta uria thirikari itanyite. Turamenya thirikari ina mubango mwega wa gwakira andu nyumba, no nyumba icio cigukorwo cigiakwo handu hamwe. Tukeyuria twita Urithi tungicanga itemi ririko gwakira andu aria mena mugunda na matirenda guthii kuria nyumba icio iri. Nikio turokire na mubango wa Uri Homes, na thiini wa mubango ucio twethete andu meguka na mbia na tugaka andu akugwakira hari urenda na nyumba iri urenda as long as wina mugunda. Kuringana na murugamiriri wa Thothaiti no Samuel Maina, mutaratara uyu na uria ugukorwo kirugurio ica ikuhe urongoreirio kuhe akenya njira ingi cia kwigira na mucie. Ni hakinyite kahinda karia turia thirikari ireke twanjiririe thabari ino tondu ni nyonete kwina demand nene ya nyumba. Kuma hindi ria thirikari irahingurire portfolio kwina makiria ma andu 200,000 niko kumini kwina appetite ya nyumba, no kiria riu turenda ni twitikirio guthii nambere na mubango ucio turia nyiti itemi a sector eno ya cooperative tondu ithui tutire kindu turetha, twina memba, twina migunda na twina maso ya kumove agenda ya thirikari na njira ya naihenya. Aritia u hindi ya uheani wa title deeds kuria memba Thothaiti ya Urithi kuria magukorwo makiheana title 1,000 kwa ihinda ria mweri umwe. Ino ari njira imwe ya kuhura njeki aria makoretwo rungu rwa Urithi na kumahotithia kwigira handu mundu angita hake.